mwega wimbo tangiri waita mwamukiri yonoko tio nyingi no ina tumaundu tuigana ona haia rende ukuhota gutatua ukahingithia ukone shopping yoko wika shopping ya ngiri 5 yes ukambokane no ukauga muira muico kinyite abonyite icio thiweke shopping no menyo muthi ni gatagate ka mweri no mweri undi mwega tigatagate kaguo tigatagate tono wa 28 wina thiku 28 kugona ni tutonya tonyete gatagate ine ni muthenya akire wa rubanji umuthi ni wa rubanji mo tariki 15 na kwe andu marojithagio kanyamu ndiga andu maturaga Tikane matuire tondu kampuni ri ku karu ni muico kwa muico no uthiro ugakora munene waku kana mukwandiki ukamwira maundu ti maikaru wega maundu ti maikaru wega wene kira miti 3 ni ukarenga muico wa mweri ukabata hada 30 bro yes kabata kahora wathie hau karora haria andikitwo finance yes onugo mundu ekaga athi kamera riu hena tundu twakwa twiri tutatu tukomete maundu mahinganite kuhinga na tondu ndio wira guku na ndirakimenya ngai no aguthi na mbere kuhe ugima mwega wa mwiri ndigatire wira ri na ngai ni endete kambuni ino na ni amirathimaga yes ndi tugire ni mahoya maitu umrika ni umenyete riri ni nani ndahana ta dainama ri ona ndi ukuinama tondu ni kambuni yagatia inama menya yura mugunjika menya yura mugwika nani mungijethera miti tano ri ego didadidika abe didadidika kiumia giki weekend yo ndirari njega yes ni tondu he handu ndehingicire ni he tu indo ndiretereire handu na tutinauma na kanyamu karia nako ndiranyua karatigarite ndakanyuire henesi twina atakwa na no ni makenia ndirandira tondu ni makenire makenia muno makenire agatacio muthuri umucibo cio nduri wai Egiro kiorako muzubo moro magiri kenda na ndamagurire ke majetaga mweshimwa majetaga Saimani majetaga Saimani ndamaigira wega muno weekend iyo ni ndamatwarithia wega ndamatuga reke nguire nona mande ona kaingi na kaingi kire gituma wone andu makirite uguo na mahoreire uguo na kuhurika guku ni merirwa magome merirwa by the way ugakiro karigu batiriri ndirekiri atia ni ndirakenagia ugacoka ukona andu aria wari nao kana andu aria mwari nao raundi imwe yokaga wega mbeca njega itari njuru ngiri 6 na nwagurire igiri raundi igiri kogo ngiri 12 ya mbere wari nacio ya keri ukigucia kuma bengi ukeni andu yes amawitire Saimani kuna mweshimo na ndonga na ndongera maundu na ukaigua wega ona he ndi tonginya witwo anything he ndi ni undu wari twaririte kwa antibaya ri he ndi mundu akiraga akaigona ni ngwitua mandarwa ugaitwa mandarwa ukameteria uthie wenderie mundu kiria aranyua we nawe mandi andu mariga gondike uhurikite uguo kamera ni hangover cia weekend hangover aza ni magutha na kuri obondekete ngiri kumiona no ko ndari wiki ri no ko ndaikare ndi wiki uguo na nje guikarania na andu acio tondu ona tini magiukaga kuona ri ithi ona no ko ndirahatara mahengira atara ngirinya ingire na kenda muhuko ona ngira atara mundu atara kaiga atiriri ngiri 10 nicio nyuaga mweri na ici ndacihurire one touch muthenya ira Saturday mwe Weekend yata. Weekend my friends. Yes. And on Monday, that's when you start wondering, and you start telling guys that you are thinking of quitting. Yes. Alcohol. On Monday and on Tuesday. When it comes Wednesday, modo agwithaga kamwira atiriri ni ndronire atiriri titane raigua wega muno ndronire njohio ya weekdays ri nyambe ndimirugame nigetha ona kudetox man takihuranite na nyamu ino muno ni ona dress ya kungihota kanyamba njikare mweri mugima itahutitie kindu kungihota ka mweri mugima njikare itahutitie ri na ne mandi ugaikara wega tondu kiri kindia kindu muko ure mandi ri ndure kindu Tuesday ndure kindu ona Wednesday nginya Friday saitani ire akahogithania maundu anyita akanyithania maundu hiare ni there alaini cia kuiko emwe akaruta mwaki ona gutire bio ukoro wonete acha no muthuri mugukwira kuri atiri we ng'ania kawiha niende ha mucie ndauga umothe njugire ndikwenda ndiuma na mithiere muno nie na ndi ndirakirairwo gatenike ha nduke tukonie uru na niguo gotinde ta hande abde bangita ndirenda kumira auka we hiyo ha
Oka. Wakinjita muthuri na nginyani uria njikarite kengwe. Ana arehera gucokia guoko. Ndingicokio naki. Ona ndiragwita mucii. Uga ne gateni ke haha tukonie uru. Kireke ngiuke. Okaumira. Oyo. Wajomoka. Wathi ukamakora. Ukamakora. Wamukora aikarite rungu rwa muti. Agwiteria ruhia. Ruhia kwanye kana korwo ni ukoragwo na ruo ngari-ini. Ukagira rwaku. Ukamugaikara thi. Then the following day, the following day, being on a Sunday, ukaigua uria we uhana ri kiria kingi guthondeka ni cuma igiri cia barozi acomoka uguo kahora ukauga he matano me haha acomoka uguo kahora wiki ndengithira saitani atagucoreire kaundu saitani akora sawa no nginya gucorere kaundu we uraiga ati ni uramitiga ona hakiri muguri no mwujiraga honokire na ni aremirwo ni kumitiga biu murata wakwa tondu athie kumitiga saitani agacora kaundu gagekora kuo Adere. Ai kana mundu oigwa mundu akwira nie Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday on Friday. Nie nyumagira wira nginyukite mucie. Wikia 6:30 ngoragwo ndi nyumba nie. Tukerora news una ciana ngithaka na ciana hau. No Saturday no Saturday nirio ngania njetire. Ono zari bia niyo ndo hamakagia. Nduri kindu nduri ati andu hana atia. No uraigo mundu egoro ati ukawengania we ukagugurire kimwe. Ukamwere urie nie ndi hana na nditari. Ni. No agithene gathuri. Uthia haro ucio ukagura kindu. Warikia kugura kindu. Ogakuo kainukia ukoria tiriri wagura mbeca cigana ukamwera ndagura ciringi 800 ukerwo no wari wagura ku ayo murajirite oguo na ni cia mani by the way cia mani o itu tumaina baba ndike haroka mundu hau akiururia kindu gite cietagwo thaburia akiururia thaburia agiuka ngigwa mwira era cia mani thaburia mweri ni 1,500 na ciari igiri anyita ngira cia mani reke nguteithie ngwire ndukagure ucinunue ucinunue ukoinuka wareke ukinya nacio wakinya muciiri urio wega atiri mwe wagura mbeca cigana uge ni ciringi 1,500 akwire yuma ciringi 400 agora imagine mana no kayo cia ageka ni agiteithika matiwa go matiwa ateithika acha akira gakariga wakuria tiriri riu we na weri ndiakiregai no indo ici uguraga ciaki urekaga nie ngure niki kota kona ni ukunegerete bia ona ingekigura ciringi 300 ona quality no one ino na wona ya ruga thiko igiri ni uguo icura kana guku thi ni wanajua na we ogutwarite onyitete wega uguo nginya wetereire wiru ciamukirwo wiru thengio muno tari ugwiraga atiriri gutire kindu giko gikirito na atumia ngeire korogwa marathimete muno tari gutire kindu giko gikirito kata tari wetha taici ungitumwa kana ngutume kana ngwire ati kana we wire ati ndwenda guthie kugurira either kiratu nyina ngari kiratu ona kana nguo ndwenda kumugurira it's very difficult and it will be very difficult for you no amugurire nguo gwaku muyothe muthanyo mutari ho na mutire ho we ono kuete ya guthie guthimithania no ugawe na kajiba akorio egaka nikega wagura mbeca cigana wambere wamba kuguthwo secondary riu ningi ugacoka igwa ningi kana yo ne amirega thandiriri ugacoka igwa ningi na ndireka atia ndiramuigana riu uhoro ucio riu ugakorwo wi muritu ati muthuri acikirete ugwa ecirite atetriti mutumia wake na kumugurira kindu gitagwo ka handbag reke nguteithie ngwire uguragira mutumia ngua kanora muthenya ucio wamugurira wonaga ukiuma hare duka-ini wonaga ino era muigana wega ona no wire mundu uramenya size yake hau egerie ukona ya muigira wega piu tiguo waicoka wakua ukainukia tamaka kanora ikamurega uguo njegengeri iguguo ikamunyitai agithuri-ini ndangikanyitithania moko na mbe acha ndangĩnyitithania ni anora no ni shaitani
kana ona ngetu kate okone kindu ta handbag no wagura we gwicirite karakega muno atukumugurira kana kagoro wa mutwarira akamekuwa muthenya omwe tu wande omenage oku ikundu ikorwo ku nyumba ndwe thina ria thona gutire kindu kimachana nakio tukinya nguo ciake ndui mara ndire kindu kimachana nakio riu erege arume ni turacirire thiini wa men's conference na turakiuga ohoro ucio wa ukigura nguo ri riu ucio reke tutige na reke nguire mutumio na ikona ciana mugwanja athie nduka-ini mabio. I'm telling you kuma muthuri wake othe kumahumba wega na gutire nguo kana kiratu giguka wigwa tene giacokio ni kunyiha kana ni kuneneha we nginya mwana waku nduikagira kiratu namba cigana riu urigethambia thaa cigana muthuri urigethambia thaa cigana atoro ici cioka goro na guku irabu-ini karatu wonekega ukauga ati ugurire kimwana giaku kana kairitu uthia wakora na konde saitani ne mbikicua kuguru ni kwaneneha gitiraingira mwana waku ha kuguru ni hindi ndumenya kuguru ha mbere ni kumande yes lakini bibi anajua hiyo mambo ni amenyaga nginya akioyo guo ni akwiraga giki wagurira u one giki wagurira u tondu riu ri ni kironeka wega we ona nginya estimation ndu mathabu ma estimation nduri ona gigigirehe kashiva ni utuke tiko gutwaraga wai andu hoguo ri munengere mbia athi agure munengere mbeca athi agure munengere mbia athi akagure tahurira uria egwitagwo undu